Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Milimani Bernard Ũtoi augĩte nyũmba ya KICC nĩ mwe ya itugĩ cia bũrũri na ithiagwo makĩria nĩ atongoria na ĩna mũigana wa gũikara andũ makĩria ma 10,000 na angĩkorwo tharĩkĩra ĩno nĩ yahanĩkire kũngĩrarĩ na hathara nene. The Kenyatta International Convention Center is an icon and landmark for Kenya. It is a leading facility in meetings industry in this region. It is the home of many offices, both private and government offices, and houses some legislators. According to the pre-sentence report, it can accommodate up to 10,000 guests in a conference at a time. Bwire hamwe na Mwikũĩrwo ũngĩ, Mohamed Abdallah, marerĩkana gwetha ũhoro mũiganu wa nyũmba ya KICC ũrĩa ũngĩramahotithirie kũmĩtharĩkĩra. Victor Bwire akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 20 kuona aranyitĩkanire na mahĩtia merĩ. Ihĩtia rĩa mbere ohetwo mĩaka 10 na rĩa kerĩ ohetwo mĩaka 20. The accused will serve a sentence of 10 years imprisonment, while in count 2, the accused person will serve a sentence of 20 years imprisonment. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Ndwati.